Muhumbire wa nguo cia rangi mutune no njĩra ĩmwe ya kuonania ũrũmwe wa atumia aya. No matumũrakanu ukamenya gĩtũmi kĩngĩ kĩnene kĩa ũrũmwe wao. Ngoro ciao cikĩamũkĩria rũrĩa munini wa President William Ruto akũya. Atumia aya mebatithĩtie ta ARATA A RUTO. Ndũmĩrĩri yao ĩkĩerekeria ateti arĩa makoretwo makĩarĩra kandi cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 handũ ha gũkinyaniria ũigĩrĩrĩki ũrĩa mathukĩirwo nĩ Wanjikũ. We want to put this nation in where everybody will understand what our president and the deputy president want, because they gave us the direction about the 4 agendas. Hiyo ingine kama wamama wa vision, sisi hatuna kabila, sisi hatuna mambo ya dini, sisi hatuna mambo ya siasa. Hiyo yote tumeweka kando ili tuhudumie Kenya yetu kama mama. Ihinda-ini rĩu nĩ mahinyĩrĩirie bata wa kĩama kĩa Jubilee kũgĩa na gĩikaro gĩa kũmũrĩka maũndũ ngũrani marĩa makoretwo magĩcũngĩrĩria mĩario ĩtagĩrĩire ya kuonania ta kũrĩ na njatũkano kĩama-inĩ gĩkĩ. As we are educating the women, waiting for the deputy president to tell us which way to go. If he tell us we are going on the north side, we'll be there. Atumia aya maugĩte itanya rĩao nĩ gũthiũrũrũka kona ciothe cia bũrũri gũtheremia ũrũmwe na wendo. Handũ-inĩ ha metha ya mohoro ya Kameme TV, njĩtagwo Mwangi wa Wambui.